birthday haya aciarirwo muthenya ta umuthi au ni hega biu na njane ona kene abicira Gichimu happy Jamhuri Day muthenya wa umuthi thii na mbere na kunyandikira ningukorwo githii na mbere gicithomaga Saturday ngwiraga ni muthenya waku tugithii na mbere ni ati andu 411 riu nio marwarite murimu wa COVID-19 na angi 7 gukua kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Ndomereri eno heanitwo ni gavana wa kaunti ino hingo ya kurekereria uteithio wa irio kuri aria matehotete na kuo kuria kaunti-ini ya Naikuru arutwo na arutani a thukuru wa Rift Valley matinda kambeini ya kuririkana muingi uhoro wigie mitaratara ya kunyihia gutherema kwa murimu uyu wa COVID-19 wainaina wakiarie na mutukanio wa ndeto ici. Ni hindi ya mihango ya kurekereria uteithio wa irio iria cigutwarirwo andu aria matehotete o ndomwe na mathukuru matiganite kaunti-ini ya Kirinyaga. Gavana Mobi wa iguru ni ahithuritie ati no andu 411 manyitikanite na murimu wa COVID-19 na andu 7 magakua no indi gutire murwaru thibitari-ini kwa ihinda riri. Koguo ndirahoya andu a Kirinyaga mathie na mbere uguo murimu ndugoke kuingiha Kirinyaga. So far nitugeretie muno ku make sure madagitari maitu ni maraheo mask uria kwagirire na PPEs na kwina machine ona twina donation shokete kuma national government thirikari ya mutongoria turaheirwo ventilators igigire turongerereire twinacio no tutikuga ati niru twinacio riu tukorwo andu matarerora. Ihinda-ini riu gavana uyu ni aritie ne mikawa gutigirira mitaratara yothe ni irathingatwo naguo muingi ukiorio kurumirira mawatho kurigiria COVID-19 makiria mahinda-ini maya ma thiguku cia Christmas na mwaka mweru. No aria mararuga irio na aria me restaurant-ini makorwo onao ni marumirira mitaratara iyo ya COVID, guthambia thani na iciko wega na ngirathi na ki mai makunyuo makorwo mari matheru, andu makiingira makorwo ni marethamba moko, mundu okorwo ti kuria araria na ni guikara aikarite thi agacokia mask yake niguo tutigakorwo na murimu uyu wa COVID. Kaunti-ini ya Naikuru arutwo na arutani a thukuru wa college wa Rift Valley matinda mari kambeini-ini ya kuririkania muingi wigie mitaratara ya kwitana gutherema kwa murimu wa COVID-19 kuona gutiuma na igongona o riothe ringihanikira ila gukunguira mambura ma thiguku ya Jamhuri. Tukaona tutembee katika eneo ya majirani zetu tuwajulisha kwamba COVID ni real, COVID iko pamoja nasi. Kaunti-ini ya Kiambu thirikari ni yuritio igikeheri-ini kigina gia guteithiriria mahutitio ni ngui cia kimucii makiria mahinda-ini maya wonjoria wa bururi ugomeirwo ni uritu munene kuma na murimu wa COVID-19. Athuri aingi matigage guoya ona wokorwo thina ni wagia muciri ni kaba muke mwaranie na mutumia waku no issue ya kura ni njuru tondu ni ra affect ciana na gathukia nginya micii na nginya karehe giconoko tondu hindi ya mutumia arahingirwo nyumba ri arutagirwo dirisha-ini ri ciana ciraragire ri iyo ni shame kubwa sana na muthuri tocio kundu ta Eldoret kundu ikarite kundu hi athire nginya kinyitwo ni mundu ungi na makiambia maica mangi ugo ti wega. Gikundi kia amwe aria managirira haro-ini cia kimucii mwena wa Thika nio maikitie itana riri guku makiuria aria mari hiko-ini gwitikira kwaranagiria ithenya-ini ria ngui na tumia mahitania muciiri we advocate them makamba gutiga gucokaniria muno magoka makamba kuona hihi pastor wi hakuhi nao ona kana gutingiaga muthuri wa itura ungihokwo ona kana hihi kungikirehe thina fiuri hau niho tuthiaga magathie kwa igoti-ini nigetha kungiko kuri na thina makageria gutigithukanio. Handu-ini ha Kameme TV gicago inaina wakiarie. Murere wa Kameme TV andu 5 ni manereirwo gukorwo mari ahotani thiini wa kihitahitano kia hauro na kiria githiaga na mbere ceceni-ini ciothe cia kambuni ino ya Media Max. 5 wayo matugirwo na mundu nduthi guku magitariria gikeno kia o mundu uria kugunika na nduthi iyo. Kihitahitano giki no kirathie na mbere na ahotani angi ni matanyitwo gugatugwo Jumamothi yukite na matugagwo o muthenya wa Jumamothi tabarira-ini ya njanjo ya muturire.
Successful bidder aduthi muthemba wa TVS twambĩrĩria madam we mwega Ndi mwega Mohoro waku ni mwega biũ wekĩrire bidi ĩrĩkũ ekĩrire 158 rĩu nĩ niĩ ũyũ Nyahururu igwa mĩtĩ alright ndũkĩrĩ andũ a Nyahururu ũroka mahiga andũ a Nyahururu mũbindi ndoka mahiga nyina Voibe wa Kevini njũkĩte mahiga to mũtiretĩkagia Mohoro waku mwega mũno rĩu we wekĩrire bidi ĩrĩkũ 459 maũndũ maku magĩũka wega wanyu nĩ kũndũ gũkũ waja na Ivasha Karagita na wĩ chonjo chonjo na wĩ mũkenu biũ biũ ndakena biũ na wanjĩra rĩu wambĩrĩria gũ celebrate kuma Monday nĩguo ndogo hanini ũguo nĩ ũndũ wa gũkena nĩ gũkena nĩ ũndũ wa nduthi ĩno nĩ nduthi ĩno niĩ na wamĩrutĩra roko mũthĩ ndirutĩte mzee jambo Si jambo. wewe wekĩrire bidi ĩrĩkũ 838 wĩtagwo Isaac Ng'ang'a kuma Eldoret. ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo Ĩno nĩ ngũtha kĩmwana kĩrĩa gĩtũma ng'otore nayo. alright jambo Jambo. sasa uliweka bidi gani Niliweka bidi ya 761. alafu ukafuatilia na 20 sasa mkiwa na bwanako hapo sasa mnasikiaje Nasikia raha sana. kwa hivyo malindi mnaingia na vishindo kabisa Ndĩtagwo Kamau wa Gotho kuma Gatundu no south alright haya rĩu atĩ no wekĩrire bidi ĩrĩkũ ndekĩrire 1466 alright we nĩ wakĩiguĩra rũgano rũu rwa andũ acio onawe no ũtuĩke successful bidder angĩkorwo nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa thoko ya halo wĩkĩre ciringi ciaku 20 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 wĩkĩre bidi yaku harĩ ha account number maũndũ makorwo me chonjo somere halo iko chonjo Rĩu tũmũrĩke marĩa matũrigicĩirie na nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩtitũ rũrĩa rũĩkaine ta KEFRI rĩu nĩ rugũrĩtie handũ ha kũiga tũtambi kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa na tũrĩa tũtanyĩtwo gũkorwo tũkĩhũthĩka kũrũa na tũtambi tũngĩ tũrĩa tũkoretwo tũgĩthũkangia mĩtitũ na mĩmera gũkũ bũrũri-inĩ. Anjiko ena ndeto ĩno. Nĩ tũtambi tũrathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ ataaramu rũhonge-inĩ rwa KEFRI na thutha ũcio gũciarithanio nĩguo tũrekererio kũrĩ arĩmi arĩ ta njĩra ĩmwe ya kuongerera magetha na oho kũnyihanyihia ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩrĩria iria kũratuĩka ikoretwo igĩthũkia tĩri. Kũringana na tabarĩri mĩhang'o-inĩ ya thirikari Mohamed Elmi na Chris Kipto, mĩtitũ na ũrĩmi wa mbembe nĩ ĩgũmĩirwo makĩria na ũguo nĩyo ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere. And largely it is to protect our plants in the country and where we can either import an insect that is going to be used to take care of pests that are destroying our forests or our trees and our plants. Actually also on our farms, because I'm told the first one which is coming is to support the maize sector. Makiaria hĩndĩ ya kũrugũria nyũmba ya kũiga keheri tũtambi tũtũ ceceni-inĩ nene ya KEFRI mwena wa Mũgũga, Kipto ugĩte mũbango ũyũ nĩguo wa mbere gũkũ bũrũri-inĩ na wa kerĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na ũhũthĩrĩte mbeca itanyihĩire mirioni 50. Twĩke research yatuo tũtũthome ũrĩa tũkũraga na ũrĩa tũngĩhota gũkũrio twĩho na ũrĩa tũtangĩhota gũthũkia environment ĩrĩa tũgũtũtwara nĩguo tũhote kũrehe thĩ kĩndũ gĩtagwo the fall armyworm nĩguo tũhote kuongerera ũruti ũkũria wa mbembe. Wona ũthuthuria na ũciarithania wa tũtambi tũtũ warĩka tũrĩkoragwo tũgĩkinyĩra mũrĩmi hatarĩ marĩhi. Itakuja hapa kwanza waangalie kama ina manufaa, waifanye iwe nyingi, alafu waanze kusambaza kwa mashamba ili hiyo dudu ambayo inasumbua sisi kwa mahindi imalizwe. Na nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari rĩa gũkorwo na gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnyitanĩra na andũ kĩũmbe gũkũria mĩtĩ ĩrĩa thirikari ĩrĩcokaga kũgũra kuma kũrĩ andũ acio. Enroll a number of enterprises, what we call nature-based enterprises, across Kenya, so that our youth, our women, the women and anybody else interested in doing tree nurseries, they can actually invest in tree nurseries, and then KEFRI, working with KFS, will certify them. Then out of that, then we could, if there is any fund from government, we can buy directly from those nurseries.
Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku. Riboti yo thuthuria Wanjiku hitutware ningi kahinda kangi ga kuhuruka tindai mukinjumikia tu ndatinda guku studio inyo mwatinda mugicera nie ndenda twambe tuikirie no gucokereria na ciigie mathako ani rucio ni andu ngathie ni ngukumenyithia ngakorwo kuria Defo kaunti-ini ya Naikuru gwika atia tugucoka ni ngukwira icio tigetha tugacemania korwo wi wa mwena ucio. Shinda 6,000. Shinda 90,000. 51,000. 54K. Nikashinda 60K. Nikula 75,000. Washindi wetu mabadiliko yapatikana nyumbani mwao kwa hisani ya Tatua. Nitajaribu vile nitaanza kujenga. Pesa kununua ng'ombe, pato sikuwa na nyumba. Sana kanunua mbao, kujenga. I know my children will join from one without any problem. Nataka kuwekea bibi yangu biashara. Panga kuongeza ukulima wangu.